Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ thathaũrĩte manifesto yao ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩrongoreirie maũndũ 10 marĩa magekĩra Akenya wona maiyũkia ũtongoria na kũrugũria manifesto ya icigo 11. Kenya coalition, the mind and the heart. Hĩndĩ ya ũrugũri ũyũ gavana wa Kameme Wycliffe Oparanya ũrĩa wĩrĩirwo gĩturwa kĩa minister wa kĩgĩna thirikari-inĩ ya Azimio oigĩte manifesto cia icigo ici nĩ cia kũrongoreria maũndũ marĩa o matũũra marabatara. We are hopeful this revolution will bring together Kenyans from across the country to work together with the Azimio government for economic progress. Icigo imwe nĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, Western, Ikamba-inĩ, Gĩcũa-inĩ, Ũkabi-inĩ gatagatĩ ka icigo ingĩ. Manifesto ici cikĩrongoreria ũrĩmi wa kahũa, iria, miraa, ũtambia wa maĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. These promises sets out the bare minimum that the Azimio government hopes to deliver in the next 5 years. Regional economic blocks will be a partner of the national and county governments in building up the economic revolution. Oparanya ahithũrĩtie ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ kaunti 47 nĩ cikoretwo na icigo 6 cia wonjoria citihotete kũrutithio wĩra nĩ wagi wa mawatho na wendi wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho. We discussed at length with the minister in charge of devolution, and a paper was prepared. It was presented to the cabinet, but unfortunately, up to this moment, it was not passed. When Azimio government comes in, this is going to be one of the priority to make sure that all these economic blocks are able to come together and do something substantial in their region. Ũrugũri ũyũ ũkĩte mathaa manini thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũtukũ wa ira kũrugũria county charters 47 university-inĩ wa Catholic gũkũ Nairobi. People thought we were being academic. But today, Kenya is a witness that this election has been about the economy. Mwena-inĩ wake wakiri Adams Olo nĩ anyũrũrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mũnini wa President William Ruto akiuga manifesto cia ngwatanĩro ya Azimio nĩ ngũrani. Our competitors engage in illegalities. I want to ask you, the media people, if there is any legal provision or support for a candidate to sign what they are calling charters with counties. Where is that in the law? Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa manifesto ici Oparanya oigĩte mĩtaratara ya kĩwatho nĩ ĩkagathĩkwo gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria ciĩranĩro kũrĩ Akenya wona maiyũkia ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũthĩ wa kerĩ kiumia twerekeire. A full-time sort of structure that will coordinate with various ministries. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.